Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩmũkia, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩ gũkinyaga gaku. Ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo, kusema kweli, siagi bata. Wewe unajua umekula, umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV, nĩ kuuga na gwĩka. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku.
amukira igongona riri turakurutira ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe Tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No
ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga
muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme.
Tutikwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atea tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova, ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova, mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova, kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengio Mwathani, tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia.
no turekere mawihia maitu na mawaganu maitu. Ndekera mawihia makwa na mawaganu makwa. Ndukaruthiririe mawathe na uhuthu wakwa. Ndukaruthiririe mawathe na uhuthu wa thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawihia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawihia na mawaganu ma arata aku aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova, tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova, na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩwe wĩhokeirwo wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩwe wetereirwo umagarie ndũmĩrĩri ciake, ũhunjie kiugo gĩake, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ndĩho, na nĩ gũthurwo thurĩtwo, na nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo. Ngai nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku mũno, na Ngai agakorwo arĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe, na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku gũkora nĩ ũkinyĩte kĩgongona-inĩ, nĩ ũhurũkĩte kĩgongona-inĩ, na ũgeterera ũtungata ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria. Ngagoca Ngai na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake. Wĩhokeku wa Ngai ũgakorwo wĩ mwega, tha cia Ngai igakorwo ciĩ nyingĩ, ũtugi wa Ngai ũgakorwo wĩ mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũgwĩta na ũgetĩkĩra gwĩtĩka, Ngai gũgũthura na ũgetĩkĩra gũthurĩka,
nigetha ukorwo uri utungata-ini uyu wa mahoya maya tuhoyaga guthaithana guku tuthaithana kakahoma guthaithana guku tuthaithanaga na guthoma guku tuthomaga ni guthurwo uthurirwo kuo ni Ngai ona ukamurirwo kuo. Uguo Ngai wa muoyo amurathime na Ngai wa muoyo amwike wega na Ngai wa muoyo amutoranirie. Rekei tuhoe turegane na mĩguĩ yothe ya Saitani, turegane na ataki ciothe cia ndaimono, turegane na cioho ciothe cia diviners, na turegane na mĩgambo yothe ya arogi a kĩroho, na turegane na ũru wothe ũrĩa Saitani angĩkorwo athirĩirie kĩgongona kĩa Ngai na andũ a Ngai. Rekei tuhoe. Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ndũcenjagia na ndũrĩ wacenjia na ndũgacenjia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa nĩwe. Nyita guoko Ngai arĩwe, nyita guoko arĩwe Mwathani ũyũ. Twarana na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ, wĩra-inĩ ũyũ ũtũhete nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũtikũhoya mĩhianano na gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkwambararia tiga wee. Tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai cia mĩhianano, na tũtikũhoya Ngai iria itaiguaga na itacokagia mahoya. Ngai wa wathĩki nĩ Ngai, Ngai wa kwĩnyihia nĩ Ngai, Ngai wa kwambararia andũ arĩa marĩ ake nĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ mũrĩithi mwega, na nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti na mwene thayũ. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndakũgoca tondũ wĩ Ngai na ndakũgoca tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesũ kĩgongona kĩa ma, theria ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa ngoga yaku. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio twĩna ũndũ tũngĩkwĩrĩra nĩ thengio. Kũrĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma tũgũcokerie ngatho na tũgwĩte Ngai witũ. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe na nĩ ũtũririkanĩte Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. We ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ndũrĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ũtuohagĩra na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Nĩ ũtuohagĩra mehia maitũ. Rekaga ona ithuĩ tũkahota kuohanĩra, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ tuohagĩrwo o ta ũrĩa tuohanagĩra. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria ũtugi wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, wewe nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. Na wewe harĩrie gwĩtwo mũrogi, wewe simama uitwe mchawi. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema, wewe utaendelea kuongea. Nĩ tariki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ wega gũtongorio nĩ Roho Mũtheru na twĩtĩkĩre Roho wa Ngai atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho na tũthikĩrĩrie mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ho ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ ti kawaida na nĩ njũĩ nĩ ũhoti wa Ngai wonekanaga. Kũrĩ ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũrĩa ũranjĩrorera ũrĩ kana kũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, ĩria ĩyo nĩ ndathime tondũ nĩwe wĩ hau. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ tokorwo nĩwe ũnyitagĩrĩra kambuni ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ togũkorwo nĩwe ũnyitagĩrĩra mũciĩ ũcio. Ngai onekaga mũciĩ ũcio nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ mũndũ wa magegania mũno na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Ndũkae kwĩira ona kana kwĩnyarara ona atĩa, tondũ kwĩira kana kwĩnyarara nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. No reke coke na thutha ndĩkae kũhĩngĩca, twĩtĩkĩre gũtĩana. No igue na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ũguo ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩyaga. Menya wĩ hau na ũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩoka wega. Menya wĩ hau nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai. Na kuguo rĩrĩ ndũrĩ kuona mahĩtia. Wĩ kũu tondũ nĩ gwathwo wathĩtwo nĩ mwene wathani na mwene ũhoti. Mwene wathani na mwene ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũrĩ o hau ũrĩ nĩ ũbatiĩ kũgĩa na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ta cokia meciria na thutha wĩ kwanyu gĩcagi. Ta cokia meciria na thutha ũkĩrĩmia mabuti kana wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Ta cokia meciria na thutha ũkĩenjera andũ mĩtaro kana wĩ bundi wa moko mĩaka ĩyo ya tene tiga ta rĩu makĩrĩhagwo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ maũndũ maigana mekĩkĩte ona ũteciragia no mekĩke. Nĩ mahoya maigana ũhoete na Ngai agakorwo nĩ amacoketie na akongerera. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Tondũ kwĩ maũndũ manene mũno mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ muoyo. Nĩ andũ aigana rika rĩaku mahurũkĩtio nĩ Mwathani. Nĩ andũ aigana rika rĩaku monjire matihotaga gwĩtwara na magũrũ mao. Nĩ andũ aigana ũĩ matahotete gwĩkinyĩra kana gwĩkinyĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Na weri ona tatiga kanyũmba ona tatiga kamũgũnda wĩna thani na gĩciko ũkĩhe irio. Thani tu na gĩciko ũgekĩra irio thani-inĩ ĩyo na ũkahota kwĩhe irio. Rĩrĩa kũrĩ arĩa angĩ maraheo na mĩbira. Twĩna ũndũ ariũ na arĩ ithe witũ wa kwambararia Ngai na kũmũgoca. Weri nĩ ũrekĩra tũmaĩ ngirathi ũkahota kũnyua. Nĩ kũrĩ mũndũ karia no kũheo aheirwo. Mwathani ũyũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai na tũmwĩre nĩ thengio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ wakũingĩria bafu nĩgetha wĩthambe? Githĩ ti hinya wa Ngai? Githĩ ti ũhoti wa Ngai? Nĩ andũ aigana maingĩraga bafu icio makagwa na magakurumana na ũhoro ũgathira. We waingĩra kuo na wethamba wega na woima, ĩra Ngai nĩ thengio. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani nũ wakũhumba nguo? Githĩ tiwe wehumba nguo? Nĩ kũrĩ mũndũ atĩ cati teno no ekĩrirwo, blouse teyo wĩkĩrĩte no ekĩrirwo, ona tacenjetio ndamenyaga kana nĩ icenjagio kana itũraga atĩa. Ahana Mũisiraeli rũgendo-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We ndũhana Mũisiraeli rũgendo-inĩ tondũ nao matiacenjagia nguo tondũ ciarĩ cio ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũreharĩrĩria, wĩna hinya wa mwĩrĩ, wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio, wĩna ũndũ wa kwambararia Ngai na kũmũgoca, wĩna ũndũ wa gũtũgĩria Ngai. Tarora mũrũ wa ithe witũ Danieli, brother Daniel,
aratangĩka nĩ tondũ wago na aragũri na Kalidei, na aratangĩka nĩ tondũ wa mũthamaki kwĩra Arioku atigĩrĩre andũ arĩa othe ogĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni nĩ moragwo, na Danieli marĩ gatagatĩ-inĩ kana kategori-inĩ ya andũ arĩa ogĩ. Nake Danieli agĩkururĩra akiuga aca, gũtirĩ gĩkuũ. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ wĩ mũndũ wa Ngai wĩna hinya, wĩ mũndũ wa Ngai wĩna hinya. Gĩkuũ no gĩathĩrĩrio nĩ thũ ciaku, ũkurure uge ĩhĩ nĩ ndarega, gũtirĩ. You have that power. Gĩkuũ no gĩthondekwo nĩ mũtumia waku, ũkurure uge ca ndigũkua tĩ nĩgetha ngũtigĩre indo, niĩ ndũkũnjũragithia, ndigũkua ta kĩrimũ ndĩnyitanĩirie. Gĩkuũ no kĩharĩrĩrio nĩ mũthuriguo, nĩ wĩna hinya wa gũkurura uge no nĩ ndarega. Danieli akĩrega, no ũndũ ũcio ũgĩtũma agĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ nĩ amenyire Ngai witũ nĩ amũigua na nĩ amũthikĩrĩria. Wĩna ihinda rĩa gũkururĩra kuga ca ũrandoga ũrogi wa kĩroho, niĩ ndikũnyitwo nĩ ũrogi wa kĩroho. Ũgũthatĩra moko-inĩ ma nyũmba ya thoguo, ũgũthatĩra moko-inĩ ma nyũmba ya nyũkwa, ũgũthatĩra moko-inĩ maku. Nĩ ndakururĩra ndoiga aca. Mũgambo ũkĩario nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru, agĩciria nĩ watho mwega mũno araruta, nĩ gatiba njega mũno araruta, akiuga andũ arĩa othe ogĩ moragwo. Danieli akĩona macio nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra. Kaĩ ũyũ agũrũkaga, kaĩ ũyũ ahiũkagĩrwo hakiri, kaĩ ũyũ atherũkire tombo. Nebukadinezaru ũyũ nĩ atherũkire tombo. Ndũkanamakio nĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ ma gũtherũka tombo. Agĩkururĩra akiuga ca, arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra mũthamaki ũyũ, tĩ tũkue. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ tũkĩhunjĩtie, ona nĩ tũkĩarĩtie ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Ona mũndũ ũgwĩtwo Hanania na Mishaeli na Azaria nĩ makĩgarũrĩirwo marĩtwa, metwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Acoke arie maũndũ hau ma mbũkĩrĩra ta mũndũ mũtherũku tombo. Nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nake nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre nĩ aiguaga Ngai, nĩ athikagĩrĩria Ngai, nĩ anyitĩtwo guoko nĩ mwene ũhoti. Ũguo ndarĩ na nganja, nĩ amenyaga Ngai nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Cokeria Ngai witũ ngatho, tondũ wĩna ũhoti wa kũmũcokeria ngatho. Cokeria Ngai witũ ngatho, tondũ wĩna hinya wa mwĩrĩ wa kũmũcokeria ngatho. Mwathani Ngai witũ akũririkane na gwĩke maũndũ mega. Tiga gwĩtĩkĩra kũhurunjwo meciria maku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tiga gwĩtĩkĩra gũkuĩrwo meciria maku. Tua matua ma gũtungata Ngai ũrĩa ũĩ. Tua matua ma gũtungata Ngai ũrĩa wendete. Andũ aingĩ nĩ mendete kũdicaidĩra andũ ũtũũro wao mũno. Tigaga kuga tũgũthiĩ na gũkũ, ugaga niĩ ngũthiĩ na gũkũ. We wiki. Tigaga kũhũthĩra plural. Nĩ tũgũtungata Ngai, ugaga nĩ ngũtungata Ngai ũrĩa wanjĩtire. Nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai.
tigaga kuga nĩ tũtuĩte, ugaga nĩ ũtuĩte, na no tũrathiĩ tũkĩũhĩgaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai arogũteithia ũhote gũtua matua maku wĩ wiki ũrũgamĩte. Ngai arogũteithia ũhote kwarĩria ngoro ĩyo yaku ĩtue matua maku wĩ wiki. Tiga kũrũmĩra matua ma maitũ guo, tiga kũrũmĩra matua ma thoguo, tua matua maku. Nĩngenagio nĩ Jonathan wa Saũlũ, ta maka ndarũmĩrĩire matua ma mũthamaki na ndarũmĩrĩire matua ma baba wao. Hau ũnyite statement ĩyo. Akararirie gĩkararia mũthamaki na agĩkararia baba wao. Rĩu nĩ ũgũkĩongerera 1+1. Bwana asifiwe sana. Agĩtua matua ma gũtĩĩa maguta ma Ngai, na agĩtua matua ma kwenda mũndũ ũgwĩtwo Daudi, nginya arumagwo nĩ ithe nĩ matua marĩa atuĩte. Na nĩ amenyaga Jonathan nĩ oĩ wega atĩ ndangiahurũka ta ũmũthĩ nĩ niĩ mũthamaki, no akĩnyarara ũthamaki agĩtĩĩa maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa amenyire ndegũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ Daudi nĩ mũthure nĩ Ngai na akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta, akĩmenya ndigũcindana namo. Nguo ĩrĩa yehumbagwo nĩ athamaki, ĩrĩa angĩehumbire, akĩmĩnengera Daudi na akĩmũnengera sword, rũhiũ rwa njora, akĩgaya ũthamaki muoyo. Andũ meciragie no ndũgũ na no kwendana, na Jonathan ye roho-inĩ. Mwathani Ngai witũ arokũhe ũgĩ na ũtaũku ta ũcio wa Jonathan. Arokũhe gũtua matua mega na marũmu ta macio ma Jonathan. Ndakwĩra akararirie mũthamaki na agĩkararia mũciari wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhotaga kũnyitithania 1+2 igoka 3 kana igoka 2. Rĩu nĩ ũgũgĩka mathabu macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiũĩ gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ. Niĩ nyumaga ngoro ĩno yakwa ĩtongoragio nĩ Ngai thutha. Danieli akiuga mũthamaki arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, ona ariokuo kĩamba kũmaka. Ti arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, arĩ kwaria maũndũ ma ũkĩĩgu. Agĩtua matua make, akiuga nĩ ngwambata kĩrĩma, nĩ ngũthiĩ ngacarie arĩa marĩa thiritũ yakwa nĩgetha tũhoithanie hamwe. Agĩthiĩ agĩetha Hanania na Misaeli na Azaria, na nĩo Shadraka na Meshaki na Abednego, na marara magĩthaitha Ngai ũhonokanio ũkĩonekana. Nĩ tondũ nĩona ũgwati mbere, nĩaigua mũgambo wa Ngai na Ngai nĩetĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũmũthĩ tatua matua ma kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũmũthĩ tatua matua ma kwambararia Ngai ũyũ. No tue matua ma gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩ Ngai. Ũtue matua ma kwambararia hinya wa Ngai. Ũtue matua ma kuga Jesũ nĩ mũrĩithi. Ũtue matua ma kuga ũyũ nĩ ũhoti waku Ngai. Ndakwĩra na kũhota gwĩthamba magego ũguo nĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ndarwarire na nĩ ndonete ta ngũthiĩ, na nĩho ndainire nyĩmbo ici cia kĩroho, ndainaga ndĩcitige. He mũtungatĩri wa ndungataga, tũrĩ o gũkũ tũrĩ, ĩno memburi nĩ nyonetie mũgambo.
ai agacukari kiro o muthenya mutuo mo muthenya cuka o muthenya muregeti umwe o muthenya na tenewe oradora ni ndiamenyaga nyandugagira toirio akakanjuria ndari ni ukuria ndikihota kuria agakua ciothe aroretie kwa mucii gwake mucii undu ucio ni wandutire undu munene muno na muthenya uria ndarahurirwo ni mwathani na hinya wa Ngai mihitwe ĩrĩa yothe ndehĩtĩire gĩtanda-inĩ gũtirĩ itahingĩtie mihitwe ĩrĩa yothe ndehĩtĩire gĩtanda-inĩ gũtirĩ mihitwe itahingĩtie na ngĩra Ngai ũhe ihinda rĩngĩ ngũtungate mũno na hinya mũingĩ mwathani arogocwo mũciĩ wa Gathanjĩ warĩ wa mwĩhĩtwa Ngai ũngĩkanjũkĩria nĩngakĩra mũtumia ũyũ mũciĩ na ndĩmwakĩre kũndũ mũciĩ atangĩtunyĩka nĩ mũndũ ũngĩigua andũ rĩngĩ makĩaria maũndũ matikoragwo makĩmenya warĩ wa mwĩhĩtwa ũtungata ũyũ ndũgathira nĩngaũhanda wega ũngĩkahe ihinda rĩngĩ no ndũkanahe andũ akoroku taya mwathani arotũiguĩrĩra tha na reke ngwĩre wona hena ruo rwa wĩra wa Ngai nĩ harĩ mwĩhĩtwa na mwĩhĩtwa kwaga kũhingia nĩ ũgwati ũhetwo ihinda nĩ Ngai he muthuri wandĩkire statement haha ya Kenya Power aheire maũndũ nginya magwakwa ma bedroom ngĩrora ngĩona ũyũ nĩ ũhũgũi gũtirĩ mũndũ ũĩ rũgano rũrĩa kũrĩ kana ũrĩa kũhana ndatigaga kwaria rũgano ũtoĩ tondũ rũtingĩgũteithia Bwana asifiwe sana no rũkũhĩngĩca mũno andũ nĩ gwĩcirĩria meciragĩrĩria ngĩrĩrĩba-inĩ nĩ wega gũtongorio nĩ ciugo iria warĩtie na nĩ wega watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũmeki watua gũtuĩka njamba ũgatuĩka njambaki ĩgũkenia Ngai ndũkamakio nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa marĩ kuo tiga nĩ roho watama ũtonyaga ariũ na arĩ ithe witũ ũrĩa niĩ Ngai athengeirie ũrĩa niĩ Ngai anjehereirie nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ti kũrũa tũtaũĩ kũrũa ti gũkĩga kũgiragia tũrũe ti mĩguĩ tũtoĩ gũikia haya no nĩ kũrũgama ta Danieli maũndũ ma mbũkĩrĩra mahoririo nĩ Danieli na ihoya marĩa marĩ thĩinĩ wa mũthamaki niĩ twĩ nawe haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire tondũ maũndũ marĩa mothe ngereire thĩinĩ wamo ruo-inĩ mĩigua-inĩ irumi-inĩ kũnyararwo-inĩ ũndũ ũrĩa wothe ndoigĩte nĩ ngwĩka gũtirĩ ũndũ ũthatĩte na gũtirĩ ũndũ ũtĩrĩte matua mega na marũmu makwa tua matua mega na marũmu mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũgatuĩrwo matua nĩ mũndũ
maundu ma mwihitwa hingia utigire Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndirikanaga ngĩra andũ a kanitha wa Njetha-inĩ, ndinarĩkia gwaka, no gwaka rĩngĩ. Tondũ mũciĩ ũyũ nĩ nderirwo njake riko inene, nĩho ngakomagio ndakũra. Kĩra Ngai ndikwenda nyũmba ya gũkomagio riko. Na mĩario ĩngĩ mũkamĩnyitaga mũno, mũkĩaria atumia na athuri. Watua gwaka wake riko inene, tondũ niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe, ũgakomaga riko, ũgathondeka no itherũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nawe ũkaigua na ũkanyita na ũkarũmia, ũkera Ngai mĩario ĩno ya mbũkĩrĩra ndirĩ ngwatanĩro nayo, ndirĩ ho kũgucanĩria indo ici cia thĩ, ndirĩ ho, ndirĩ ho, ndiho kũmathia muoyo. Na ũmũthĩ ingĩgutarĩra maũndũ marĩa ndĩhĩtĩire Ngai na mwĩhĩtwa ta ũrĩa wa Jefitha, ũngĩmaka mũno. Ũguo ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, ndĩna ũndũ wa gũtũma ngoce rĩtwa rĩa Mwathani. Niĩ mwena wakwa nĩ ndutĩte wĩra ũrĩa wĩ wakwa, nĩ hingĩtie uge wa kanua gakwa. Rĩu njetereire kuona ikinya rĩrĩa rĩngĩ Ngai egũtũkinyũkithia wĩra-inĩ ũyũ wake. Tũtikwĩhĩtĩra maũndũ ma thĩ hĩndĩ ĩngĩ, tũkũgĩa na mwĩhĩtwa nĩ tondũ wa ũtungata na wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthamaki akĩaria maũndũ ma mbũkĩrĩra magĩtura Danieli, agĩthiĩ gwetha Hanania na Misaeli na Azaria, nĩgetha manyitane mahoe nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa mũthamaki arekereirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ ndamaragia naruo, no rĩu ndĩmaragia arĩ ũira na ũhotani wa Ngai. Ndĩmaragia arĩ ũira na ũhotani wa Mwathani, na ngona haiya githĩ Ngai warĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Haiya, nĩ mũĩ Ngai nĩ egocithagia na maũndũ marĩa moru. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera, ĩ njũru kana ĩ njega, nĩgetha egocithie. Ngai rĩrĩa atuire kwenda kũhonokia Isiraeli once and for all, ũthome kuma hĩndĩ ya Ahasuerusu, roho mũru waingĩrire thĩinĩ wa Vasiti, nĩgetha Mũyahudi ndakoragwo. Warĩ mũbango wa Ngai, nĩguo maandĩko moigaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Roho mũru nĩ ũingĩraga thĩinĩ wa Mavasiti, Ngai akĩenda kũhonokia kĩgongona gĩake, Ngai akĩenda kũhonokia wĩra wake, Ngai akĩenda kũhonokia ũthĩnjĩri. Mwathani Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Mwario wa mbũkĩrĩra ũkiũkĩra na ũkĩgĩa kanua-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Nebukadnezari, Ngai akĩenda agona aragũri marute ũira wa Ngai ũikaraga kũrĩa igũrũ, wa Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, na wa Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe ti Saitani ũrehage, nĩ kũrĩ maũndũ moru marehagwo nĩ Mwathani akĩhanda ũrutani wake kũgerera ũũru-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ ngũĩ ciarahũragwo nĩ Ngai akĩenda kũnina ngũĩ tene na tene. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na inyuĩ mũĩ kũrĩa mwĩtĩtwo na kũrĩa mũndũ etĩtwo, na kĩrĩa ũthurĩte na kĩrĩa wamũrĩte.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli ihoya-inĩ rĩake nĩ ndĩrenda twĩrute narĩo mũno. Nĩ ihoya rĩa kũhonokia nginya ona arĩa aganu. Nĩ ihoya rĩa kũhonokia nginya ona arĩa matetĩkĩtie. We ihoya rĩaku rĩkoragwo rĩ rĩa kũnina thũ ciaku, tondũ wĩ mũrogi wa kanua na wa kĩroho. We kwĩharĩrĩria gwaku ti ũtungate Ngai, nĩ ũrĩ we mbara, tondũ wĩ mũkĩgu na wĩ mũritũ gũtũũra mbara-inĩ. Mbara nĩ cia irimũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũgĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndacambirio handũ nĩ mũtumia ũmwe wĩ Australia, na nĩ ũmwe wa arĩa ndanarutĩra deliverance nditũ mũno. Nditũ. Mũndũ wakomaga toro akafaint, netoro akerũma rũrĩmĩ akenda gwĩtinĩkania. Ndaimono ya mũng'ang'atharo na nĩ amũnyitũkagia tũrũgamĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia akĩmwĩka deliverance yarĩ nditũ mũno. Na Ngai akĩnjĩra wahonia rũthanju. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, wahoera rũthanju rwahona. Ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ hihi anga akĩrĩ mũceke. Haiya, nĩ hĩndĩ imenyaga rũthanju nĩkĩ. Kaĩ rũrũ wahoera nĩ rũthanju we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga ũngĩ ndahoire arĩ bũrũri mũna wa Amerika. Kũringana na ũira wake, arutĩte mahumana ma athuri tofauti na mũthuri gwake, na mũthuri gũkũ Kenya, na ciana aikaraga nacio. Ngai akĩnjĩra nĩ wamuohora no wohora ruo. Wohora ruo. Ngĩmwĩra na niĩ rĩ tontori na kĩgwa tinamenya nĩkĩ kĩratũmire Ngai anjĩre ndohora ruo. Ona ũcio wa rũthanju no ndamwĩrire. Ithe nĩ rwa kũnjũthũra. Haiya. Bwana asifiwe sana. Ndũhũragwo nĩ mũndũ ũtakũĩ. Ndũrĩmagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ. Ũrĩmagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ. Indo ciaku ndũtunyagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ, ũtunyagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ngucanio ndĩkoragwo ya Kalidei. Ĩkoragwo ya ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa mũwaine na arĩa mũrĩ a gĩthima kĩmwe. Ngaririkanio maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai atĩ nĩ ndĩrahotanire mbara ĩno. Nĩ niĩ hotanĩte mbara cia mabũrũri ma nanja. Nĩ niĩ hotanĩte kũndũ kũna, nĩ niĩ hotanĩte kũndũ kũna, na mũrĩ ira maũndũ marĩa ndĩramwĩra nĩ mũĩ. Ona thimũ na message mũkahũra na mũkandĩkwo na mũgatũmĩrwo audio. Na reke ngwĩre andũ nĩ moĩ kũ-fake nginya voice. Andũ nĩ moĩ editing. Bwana asifiwe sana. Gĩthiri ũyũ wa Ngai akĩgeria kũinamanio agĩthũkĩrĩrio marĩtwa. Rĩu telefoni ya kanitha kũgarũrwo marĩtwa. Nĩ ndĩrakinya hau. Nafika hapo. Ndirĩ toro. Ũkĩra iruta wĩra biũ mũrĩkie. Iburi rĩakwa nĩ rĩakwa.
Bwana asifiwe sana. Hii na mbere wiro uyu kinyite haha ni tondu wa Ngai, na nikio ndiramwirire twambe tugie na igongona ria gucokia ngatho na munyitirire igongona riri muno ria mukirike ni Ngai, nigetha turianire mugate wona twa break the bread twambiririe rugendo rungi. And you will see ndongoragia kirindi uria Musa atongoragia Isiraeli, ndiri handu ndogagirira uthinjiri-ini no twirie wone gutiri hindi ndambiriria mbara ingi kana nguria giathi ndi nyiki tabata njike uria maandiko moigite na thiĩ mũrute magongona manyu. Bwana asifiwe sana. Igongona ria gucokeria Ngai ngatho ni igongona ria kwambararia Ngai na kwira Ngai ni thengio ni tondu wa nginya haha tukinyitie, ni thengio ni tondu nginya haha twakinya ri ni ndumanirwo kuragwo maita matatu kanitha-ini wa Njatha-ini ni andu a nyumba yakwa kiumbe na ndikwite. Nigeretie gwikwo maundu maingi muno moru na Ngai ndurekete thire. Ngai ngirituhirio rugendo ni kirindi na andu aria manjui muno we Ngai ni kuhuthiria uhuthagiria. Ngai wira uyu ugithinikanio wa Theophilus Church, Theophilus TV no giaturanio no kigayanio uri ugite-ini. Ngai ni ukoretwo wi Ngai tondu ni ngoro yakwa ndigayanitio. Ukatarira Ngai maundu mothe ukamwira Ngai akona na mundu uyu na meciria ni idea ndiramuhe kuria mukugerera to gwe kuria thingiire. Bwana asifiwe sana. Ngai ino Theophilus TV ni yathinikanitio ithire niwe ramicokirie nie tini ndire handu ndirokira na wira uyu waku. Ngai kanitha ni ugeretie gwaturwo o tukitaga uthingu no horo uria wi wama kugayania kanitha wa Ngai ni ska ituraga ugatura kwira naguo na miaka igana. Niwona guka uria niwona cucu uria nio magaire kanitha wa Theophilus. Niwona guka uria akiira mutumia wake nyumba akimuigata ugutura kwira naguo miaka igana rimwe miaka 200 ugutura ngumo. Moko manyu matikanyitirire wira ta Peresu Uza ithanduku ria Ngai njira iria rikugererio mwirorerei. Uguo twina undu ta kigongona wa gucokeria Ngai ngatho gugutura kwira naguo. Niwona uria ari mutumia wa mutungatiri akigaya kanitha wa murume tonda iguaga ni gukera naguo nginya miaka igana rimwe thire. Generation icenjie. Hallelujah. Makihatiriria mundu ucio wa Ngai na nyumba yao makimutindikire na mundu wa Ngai akirugama. Ngai akimuonekanira agitana njira kundu gutari njira gukigia njira. Bwana asifiwe sana. Na nginya siripasi ciaku we unumagirira itigutigu. Bwana asifiwe sana. To twi mweri-ini wa gucokeria Ngai ngatho, twi mweri-ini wa kwira Ngai ni thengio. Nona cucu uria ahingicirwo ni atumia rika riake akihingicwo ni tumwana turia twacuganagirio ni Danieli ni Daudi na mundu gwitwo Jonathan. Akihingicwo ni tumwana tu tukimwira wi iguru akiaga kuigua Ngai akigua kirindi. Hallelujah. Ithui twire foine ya kwira Ngai ni thengio. Rekei ndimwire angikorwo kuri undu Ngai ekite munene ni kuhotanira ngoro ino
nĩ kũhotanĩra meciria maya. Ona he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, o wanyu gũkũ mĩtambo-inĩ, Bishop we ndũrĩ wa kũgũrũka tondũ ngĩagũrũkire tene. Umaga mbara-inĩ ĩno ũkaingĩra ĩno, ũkoima ĩno ũkaingĩra ĩno, ũkoima ĩno ũkaingĩra ĩno, no nĩ ngenaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũraruta ũira, rekei tũnyitanĩre hamwe tũcokerie Ngai witũ ngatho tũmwĩre nĩ thengio. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti. Nĩ tuonete rũgendo rwitũ rũtariĩ ta rwa Mũisiraeli. Gũkirĩrĩria kũrehaga maũndũ manene. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai ũgakĩrĩhĩra thogora wa ruo. Kĩgongona kĩa Ngai ũgakĩrĩhĩra thogora mũnene wa maithori. Ũkirĩte ũguo wiki mĩrengeti-inĩ ũkera Ngai. Ona handũ hakinyire Jeremia akĩra Ngai, woi Mwathani, wanjiarire nduĩke mũtetania. No nakorwo ngũtuĩka mũtetania rĩ, ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu niĩ ndigũkiria kanua. Sitafunga hii mdomo. Bwana asifiwe sana. Ati woi ya maitoi, wanjiarire nduĩke mũtetania biũ na ũhoro ũyũ. Hallelujah. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, ariũ na ithe witũ. Tondũ itu nĩrĩhiũrĩtie no mũtiramenya. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire hitho ici ciothe mũrahitha no ndĩraciona. No ũrĩa ũguũragia nĩ Jehova Jireh. Ũrĩa ũguũragia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nguũragĩrio na wonje wakwa na wathe wakwa. Nguũragĩrio no ũhũthũ wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu wĩharĩrie tũhoe ihoya ta rĩrĩ rĩa Danieli. Nĩ gũgũcerwo makanitha-inĩ, nĩ kũraceretwo Naikuru, nĩ gũgũcerwo Thika, nĩ gũgũcerwo kũrĩa cerai, mlango imefunguliwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No makinya mothe maroimagara nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩho. Jihadhari sana, jihadhari sana, jihadharini sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Danieli magũrũ make moimagarire gũthiĩ gwetha Hanania na Mishaeli na Azaria. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ marĩ athiritu ĩmwe. We umagaraga hĩndĩ ya mbara ũgathiĩ gwetha ũ? Umagaraga hĩndĩ ya ũrũrũ ũgathiĩ gwetha ũ? Umagaraga ũgathiĩ gwetha ũ? Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda kĩa mũndũ. Ona we ndũkenda indo cia mũndũ. Enda kiugo gĩkĩ gĩkwarĩrĩria rĩkĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ, na ndĩmwĩraga twerekagĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩa ũndũ ũrĩa wĩho, kĩa ũndũ ũrĩa ũrekĩka, kĩa ũndũ ũrĩa wĩ hitho-inĩ ihinda rĩu. Nĩ mũronire ũrĩa twathomire ibuku rĩa Jeremia rĩatũgereria andũ na ariũ na ithe witũ. Rĩatũgereria na ũhoro wa nabii maheni, rĩatũgereria ũhoro wa mĩaki ya kũngĩ, rĩatũgereria ũhoro wa iheo, andũ makaheo ma-TV na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ tuoimĩra. Ngĩmwĩra ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũraingĩra nĩ ibuku rĩa Ezekieli. Na no nyende ũndirikanie tũgĩthoma Ezekieli 1 ndakwĩrire atĩa. Ngĩmwĩra ibuku rĩrĩ tũkũrĩnyitithania na gũcokera ibuku rĩa Danieli, nigetha ũgĩ no taũku no kuũku ikorwo irĩ igũrũ rĩaku. Niĩ nditete makinya, nĩwe ũrate makinya, na ndũrĩ ũreĩtĩkia, ndũrĩ ũreĩtĩkia atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ, namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩ amoĩ mothe.
nakuo kuria tuire ri guturaga kuri utheri hingo ciothe. Kuria Ngai wakwa atuire guturaga kuri utheri hingo ciothe. Kuria Ngai waku atuire we Ngai uyu tutungataga nawe guturaga kuri utheri hingo ciothe. Uguo nduma ndikaingirana na utheri no nginya igayane half half, tondu na mwene nduma nowe mwene utheri. No Saitani nienda guthondeka ta nduma tari yake, ti yake yombirwo no Ngai witu. Ni Ngai woigire ni kugie nduma, ni kugie utheri. Saitani ndari kindu giake, ni muthini. Ngwiragwo ona renti ndangiona ya kuriha kusimu na tungimurihia 10. Saitani anatira bata wa kumwandikira agent, ndari kindu wali. Bwana asifiwe sana. Ngai uria turaria uhoro wake kumucokeria ngatho niwe nguranagiria maundu maria maritu ona maria me hitho-ini. Namo maundu maria me nduma-ini ni amoi mothe, nakuo kuria tuire ri guturaga kuri utheri hingo ciothe. Na ndari uguo gutuika ni warumana ni uratemana ukarigwo riu gwendo njugi atia. Na ni ndingĩhoretwo ni watho wa ndini, ndire wa kwandikirwo thimu, ni ndikoragwo na thimu. Thimu ni cianyu, ni ngoragwo na kiugo kia Ngai kiria roho arenda. Mwathani witu arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue line ya 23 haria turakinyiria ira. Nindagucokeria ngatho. Kiugo giki kirarituhira ngoro eno muno, gikarituhira meciria maya muno, tondu ni kiugo kia Ngai. No ni ihoya ria mũrũ wa ithe witũ Danieli, thutha wa kugererio irio-ini cia muthamaki ihinda iraya akaga guciria. Koiga we kuri irio cia mugunda. Thutha wa kugererio ndibei-ini na iria-ini na nyama-ini cia muthamaki akaga guciona, akona mai ma Ngai. No torania ukoneka, nigetha kiugo kihinge to mugate wiki ungituria mundu muoyo. Ona maboga no maturie mundu muoyo na mai matheri na andu mathakare. Tukoja moimiririo mbere ya muthamaki makorirwo magikenga tondu mekwihakite maguta ma arimis. Andu makarigwo kaya na kia mena maguta ma goro na ni arimis. Wihakire uthakarite tondu matukanite na riri wa Ngai. Riu aria angi makihaka poda na waja guku na kwenjwo mbutu ati mathakare mathie mbere ya muthamaki. Wewe hutirie arimis ya kunina hunyu na rite maboga akahauna. Bwana asifiwe sana. No horo cio gakoi mwagiriru. Tigai gwitanga na maundu ma thino. Mwitangei no thamaki uyu turi thiini wagu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai witu ni ari hinya. Bwana asifiwe sana. Ati ni ndagucokeria ngatho. Tatamuka mugambo ucio uri o hari uri. Uri o bururi-ini uri wire Ngai ni ndagucokeria ngatho. Nda tu mweri-ini wa gucokeria ngatho. Nda tukarikiriria igongona riri mweri 3 mweri wa 10 ni twagucokeria ngatho. Ni tondu wa kuria guothe utugeretie, kuria guothe Ngai kigongona kiama tuhitukiire ni twagucokeria ngatho. Nirike inde mwire ni ihinda ria kurekia na ni ihinda ria gutiga. Akorwo na tondu andu ni maiguaga maheni muno, andu ni maiguaga maheni. Nitio nikitumaga andu mathikiririe maheni. Ndokira hangi mwira ndakora mbembe ciakwa itemangitwo igatuo silage. Gwatuikire ni mabebe matemangitwo ngimaka na andu makoiga amen. Riu ngonekanie tari ni muguruki. Ndukamake, ni ihinda ria kurekia na gutiga. Thino ngiukaga ni tondu wothe njiri na ni worithi nigetha wira uyu urugame. Bwana asifiwe sana. Maheni magathugundwo na andu makametikia na makaigua tha na mukahotha ni tondu wa tha icio. Nikuratunyanirwo fikifiki. Oi, Jehova Chile ona no Ngai.
nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũgĩ ona ũhoti, na wamenyithia ũhoro ũrĩa tũkũhoire andũ arĩa me ikundi-inĩ cia mahoya, arĩa me bũrũri wa Saudia, arĩa me bũrũri wa Qatar, mũtigatigithĩrie mahoya na mũtigetĩkĩrie roho wa ndĩra thĩ. Kwĩ andũ a Saudia mathondekete mahoya manene mũno, gũtuĩka bishop uiga ndekwenda mahoya, niĩ ndirĩ nũthũire mahoya, ndoigire ndikwenda mahoya mohinga. Mahoya macio nĩ mahoyo andũ manyitanĩire baharaganĩire hau. Ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ, ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai ũyũ nĩ thengio. Twĩna Hanania na Misaeli na Azaria, twĩna Hanania, Meshach, Mishaeli, Shadrach, Abednego. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue mũrango ũrĩa ngwendaga tũtonye thĩinĩ waguo, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita mũno. Thutha wa mahoya rĩ, na thutha wa ngatho rĩ, tũbatiĩ gũkinya ikinya rĩrĩkũ? Githĩ ti kĩonderere tũtũngane mweri icio 3, ngwĩre mũrango ũrĩa ũngĩ tũkũgera, na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Bwana asifiwe sana. Thutha wa Hanania na Misaeli na Azaria kũhoya, na Ngai akĩguũria maũndũ marĩa Danieli endaga guũrĩrio, taingĩra thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 24. No wakinyĩtie riboti kũrĩ Danieli ya maũndũ mambũkĩrĩra ma mũthamaki nĩ mũndũ wetagwo Arioku. Danieli akĩmenya o we nowe ngũcokeria ũhoro, o we nowe ngwĩra ũrĩa ndĩrenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku, o ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babylon, agĩkĩmwĩra ũũ, tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babylon, no rĩrĩ ndwara he mũthamaki, na nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Stop. Tiga kũragithia andũ acio ogĩ mũragani ũyũ gwĩtwo Arioku. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ ũranora hiũ. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ ũrabanga rithathi cia kwenjia andũ magũrũ na moko. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ bangĩte ita rĩa mbara rĩa kũragana. Agĩthiĩ akĩmũkora, agĩthiĩ akĩmwĩra, tiga gũita thakame, no kuoneke andũ a gũtara andũ. Toguo Danieli atarire Arioku, amwĩre tiga gũitithia thakame, ũmũthĩ ũndũ ũngĩ ona wa gũgũtara, akwĩraga thiĩ nĩ tũgũtobora. Ũmũthĩ no ngĩra mũndũ nĩ ũroima gwaku mũciĩ, akwĩraga uma cingo mathani aingĩ, ona cingo bathani aingĩ. Ũngĩra mũndũ nĩ ũrathama kanitha, akwĩra thama, ona ndĩrenda gona niĩ kuma ira. Danieli agĩtonya he Arioku, agĩtonya he mũndũ ũyũ wahetwo ũhoti wa kũragana.
Arioku nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru nĩ tondũ wa mang'ũrĩ na maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa agĩire namo. Kĩmwĩra thiĩ ũrage andũ othe a Babuloni na ndikwenda kũigua. No ũngĩthoma ũhoro ũcio nĩ mũritũ, ariũ na ithe witũ, hau atũmagwo. Nebukadnezaru endaga kũigua atĩrĩrĩ, mganga kutoka Kitui alikufa jana, mganga kutoka Gadhanje Munjeme alikufa juzi, mganga kutoka Membre amekufa saa hii. Ameuawa na majabasi wenye hawajulikani, lakini uchunguzi inaendelea. Bwana asifiwe sana. Mganga kuma Kilifi nyoragwo nĩ njamba cia bodaboda, no ũtuĩria no ũrathiĩ na mbere. Danieli akĩmenya na ndegũthiĩ kwĩ mũthamaki direct. Ũyũ hetwo ũhoti wa kũninana na tondũ nĩguo athũthĩtwo nĩ mũthamaki na no nginya athĩkĩre uge wa mwathi wake. Bwana asifiwe sana. Akimenya niwe ngũkora. Nake Danieli agĩtonya he Arioku, o ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ mataro ma Danieli harĩ Arioku. Akĩmwĩra Arioku, woi tiga kũninithia nyũmba ya thoguo na gũita thakame, tiga kwĩninithia na gũita thakame. Arioku tiga gũthiĩ kũragana, ũguo ũreka ti wega. Ewe nĩ ũtaranaga, ewe mũtumia mũkũrũ nĩ ũtaraga atumia arĩa ethĩ, nawe watarwo nĩ ũtarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, tiga kũragithia aragũri a Babuloni, tiga kũragithia Kalidei a Babuloni, tiga gũtũragithia ithuĩ andũ arĩa tũhetwo ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ Ngai. Arioku tiga gũtũnina. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ. Ta njĩra we nũ ũrĩ watara ũtegwĩtigĩra, tiga gwĩka ũndũ mũno. We nĩ kugĩrĩria ũkoragwo wĩ spectator wa mũbira kũrĩa kwa malinesmen. We twende na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ tatarĩkaga na ta mũndũ tarĩ na andũ a kũmũtara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Niĩ nĩikenaga nĩ andũ arĩa manjikaragia thĩ, ona gũkũ wabici ndĩraikaririo thĩ rĩmwe nĩ kairĩtu ũngĩira mũno gegwĩtwo Mũthoni na nĩ gagwĩtwo Gĩcagie. Karanjikaria thĩ karanjĩra dadi nataka kuongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mwana ũcio. Mũndũ nĩ atũmagwo nĩ Ngai, maũndũ marĩa njĩrire ngĩmaka. Ngĩmũria rĩu njĩke atĩa, ĩkona nona. Bwana asifiwe sana. Ndetigĩrire nĩ gĩtonga gĩake, ndetigĩrire tũkĩrĩ rika rĩmwe na ithe nĩ mũrata wakwa mũno gũkũ mũciĩ Gathanjĩ, tũhakanĩtio nĩ njũĩ, no akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra dadi nataka kuongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndeciragia nĩ aroka gũkomba. Mwathani arogocwo akĩnjĩra fanya hivi na hivi na hivi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩrora mwana ũcio ngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũmũhũthĩra, ndikuonete ũndũ ũcio. Akĩnjĩra tiga kũgerera haha na haha na haha. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka kiuga Ngai nĩ thengiũ wahũthĩra mwana. Nĩndaigua
tondu mundu na matu ma kuigua ni ataukagwo Ngai akiaria mataro mega muno no nako kona ni ndiraigua gakiambiriria guthomera kikira kandikie guthomera utoni ndeneanite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko. Ni kuri mundu utangienda kuona ukiona uru. Ni kuri mundu utangienda kuona ukigwa irima. Nacio ni waratare ama. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na tukiaria muno mathaa meri matatu mwana na ithe. Riu thina wao ni gucindana na nding'uri. Wewe unamwetanga dadi, we ni dadi yako. Ni dadi wetu wote. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai ni thengio. Tondu riri ona kugimaria ciana cia kiroho irona ni undu wa bata muno. Ndukanine undu muna na muna na ndugeke undu muna na muna. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko. Ngimaka no ngira Ngai ni thengio tondu horo uyu woima kuri mundu wakwa nyandikite wira, kuri mwana wakwa wa kiroho, kuri mwana wakwa ajira arugama ta Danieli agikania Arioku, tiga kuragana, tiga kugera ngero. Na ti andu aingi mathikagiriria, no ni ndi matuma kuigua. Kira Ngai ona kungiaga undu ungi, rathima mwana uyu tondu arugamite mwanya-ini ni tondu wa kigongona giaku, to wira tu, to wira tu, to musara uria arona tu. He nundu ngiena ruo naguo na ndakienda kuona ukihitana. Danieli agitara Arioku, tanjira we nuri watara. No twagaga gutarana ni tondu wa guoya. Mundu akanjitigira akona ndibati gutara bishop undu. Ngai witu ni mwega. Na ni uthikagiriria mataro ma mundu. Ni uthikagiriria kiroto kia mundu ugagitaukwo wega. Ni uthikagiriria ndumiriri ya mundu ukamenya ndumiriri yumite kuri andu na ndumiriri yumite kuri mundu na ndumiriri yumite kuri Ngai. Ni wega gutaukwo ni maundu macio matatu. Ugataukwo ni kiroto kiumite kuri andu, kiroto kiumite kuri mundu na kiroto kiumite kuri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni wega gutaukagwo ni mataro moimite kuri andu matumitwo moke makwaririe, mataro moimite kuri mundu na mataro moimite kuri Ngai. Danieli agikorwo mataro make kuri Arioku moimite kuri Ngai, magekirwo thiini wa Danieli akimwira tiga kuragana, brother, tiga kuraga andu, tiga kuninana, tiga kuninana. Mwathani Ngai witu arogocwo. Hau niho twakinya 24 na tutirikitie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu amurathime na mwike wega. Tutigukiona na hwaini ni tondu wa ibuku ria Ezekieli na tukinyite Ezekieli 9 mahwaini. Mwathani arotuiguirira tha. Ni wega utuike Danieli wa gutara Arioku. Ona cirire na hetwo madaraka manene ma kuragana akimwira tigana na uiti wa thakame. We ndutaranaga ndi gwikiranaga hinya. Ni kurakia muthenya waku na ni ngwira Ngai ukiena rua. Kirindi giki giothe kiroreire. Ni ngwira Ngai undu ucio kiena rua.
hinya wa Ngai wonekane. Andũ a Ngai tahothai nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Atĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩanyu, guoko kũrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ gũtingĩthunĩka nĩ mũndũ. Ngai ũcio amũrathime. Sadaka cianyu, icunjĩ cianyu cia 10, magongona manyu, Ngai amarathime. Bye bye. God bless you.